turegete tondu mĩciĩ mĩingĩ no ithiĩte ĩkĩhinyũkagĩrĩra ona kono tũhote kwenjerwo mbũhũrũ itũra rĩrĩ ithuĩ tũtirĩ tũrĩ andũ ehoti nĩ ũndũ nĩ ndamwĩrire o rĩngĩ tũrĩ na mĩberethi tũrĩ na nduthi citũ tũngĩrahota kũrĩma gũtirĩ mahuti ma kũhe ng'ombe kana mbũri ona mĩciĩ mĩingĩ ũngĩingĩra gũkũ ndĩtũirie ngũkũ tondũ nĩyo ĩnyitagwo irio cia ihenya. Ngiribotera Inooto TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Makiria ma njogu 100 nĩ cikuĩte kũrũmĩrĩra ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire nyanjara hakuhĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Rũnyanjara rwa Tsavo nĩrwo rũhutĩtio mũno tondũ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rũrĩtwo nĩ njogu 100 rĩa kenda na arangĩria nyamũ cia gĩthaka marauga atĩ ikuũ ciaya kuongerereka ona makĩria. Ikuũ cia njogu nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa nyamũ iria ingĩ ihutĩtio nĩ ng'aragu na ikuũ ciacio cia gũkorwo ona cirĩ igũrũ makĩria ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Matigari ma njogu maihoire rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli rũrĩa rũkoragwo rũrĩ kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kĩa ũgendi. Njogu ĩno yakuire kiumia kĩhĩtũku na yongereirwo ithabu-inĩ rĩa njogu 5 rĩu iria cikwĩrĩire rũnyanjara-inĩ rũrũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku na ciothe citoretio nĩ ng'aragu. Nyamũ ingĩ cia gĩthaka citũngĩtio ngero o ta ĩno nĩ ng'aragu rũnyanjara-inĩ rũrũ. Nyeki nini ĩrĩa ĩtigarĩte ĩrahũranĩrwo nĩ nyamũ nyingĩ na iria ciaremwo thabarĩ ĩkarĩkĩrĩra na gĩkuũ. Matigari ma thia, Wambui mũrindũ na nyamũ ingĩ matuĩkĩte irio cia hiti na hũngũ. Mwena ũyũ wa bũrũri ndwĩrĩgĩte kura kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kĩrũmanĩrĩrio. Aikari marauga atĩ ĩno nĩyo ng'aragu ĩrĩa ĩna ũrũrũ mũnene manona ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku. Hata wanyama saa hii unaelekea kufa, ng'ombe, ile wanyama wote unatumia grass saa hii unaelekea kufa, hata mandefu inakufa, mangunu. Sasa ilikuwa hajanyesha miaka karibu miaka 2. Rũnyanjara-inĩ rwa Tsavo nĩ kuo maũndũ mehĩrĩirie kuona njogu 100 rĩa kenda nĩ cikuĩte ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe kuma mweri-inĩ wa 6 mwaka mũhĩtũku nginyagia mweri wa 8 mwaka-inĩ ũyũ. Wanyama wale ambao wanategemea sana kula nyasi na kula miti wamepata shida. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka sasa hatujaipata tena mvua. That means hata ile nyasi kidogo ilikuwa imeisha. Na hau kabere ũgwĩmi nĩguo ũrakoragwo ũrĩ ũgwati mũnene wa nyamũ cia gĩthaka. No ũmũthĩ ũyũ ũcenjia wa rĩera ũtuĩkĩte namba ĩmwe harĩ mogwati marĩa merekeire gũthingithia rũhonge rwa ũgendi. Ngiribotera Inooto TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kĩrimũnge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩtigĩtwo ĩtarĩ wĩikaro thutha wa gas gũtuthũka mwana wa mĩaka 3 akĩgeria kwĩhiũhĩria cai. Kũringana na cũcũ wa mwana ũyũ mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo maraiguire mũtuthũko wauma nyũmba na magĩthiĩ kũrora marakora nyũmba ĩkĩhĩa ĩndĩ gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kĩrimũnge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ thutha wa nyũmba kũhĩa na gũtuĩka mũhu mwaki-inĩ ũrĩa ũrekũĩrwo kũmundio nĩ mwana wa mĩaka 3. Kuuliza wakaniambia ati mtoto ndiye ameingia kwa nyumba na akakisha gas ati alikuwa anapika chai. So kupika chai shosha alikuwa kwa nyumba kitu yenye walisikia ni mlipuko. Aratumire mwaki ũyũ wa nyumba nĩ kamundu kaigana atĩa tegwa no na ninga kavoera ngai. Kũringana na cũcũ wa mwana ũyũ maraiguire mũrurumo kuma nyũmba mathaa-inĩ ma mĩaraho na magĩthiĩ kũrora marakora nyũmba yao ĩkĩhĩa. Tũkĩigua kĩndũ kĩaribũka ku ngĩũria nĩ ndũ ĩyo ya gamba ũguo ng'onge ũrĩa twarĩ nake akĩnjĩra nĩ mũgũrũ wa rori. Anjĩra nĩ mũgũrũ wa rori tũkĩmina ndagĩka 5 agĩcoka kuma no mbugire akiuga ui wagacoka gũkũ bĩa. Hau niho maretire aikari gũka kũmateithĩrĩria kũhoria mwaki no ĩndĩ ũratuĩka mũnene na gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia gũkũ. Nako kana katiga mwaki waribũka kathiĩrĩire hapa kakethie okawe-inĩ mũico kĩndũ gĩgwĩtwo mbu ya kerĩ ndauga ndeiguire andũ mũtũteithie gũkũ nĩ kũbĩire ngĩremwo nĩ kuga mbu rĩngĩ na ngĩoya gĩtĩ na ngĩikarĩra.
Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ nĩ macereire bamĩrĩ ĩno na Gacoki areranĩra kũmakĩra nyũmba ĩngĩ nĩguo mone gwa gũikara. Nĩ nyua andũ itũra wada mũndũ ekũvotithio wa nduru wa thumuni wa ndũ tũteithie bamĩrĩ ĩno tiguo nĩketha rĩrĩ ona ũngĩkorwo na mũkebe wa mbembe na kithi gũtira irio iraverire gũkũ ndero kũraverire kinya ngũkũ tũnyitĩre bamĩrĩ ĩno kavinda gaka tiguo. MCA matongoretio nĩ Kĩnyua wa Ngũi wa Mũtira nĩ meranĩire atĩ thirikari ya kaunti nĩ igĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũrũa na mĩtino ĩno hĩndĩ ĩrĩa yaumĩra. Mwena-inĩ wa disaster management ta county government thaa ici governor nĩ araka fire station kũrĩa Kutus na kwĩna ĩngĩ ikoretwo kũrĩa Kĩrũgũ gĩgĩthiĩ na mbere tuge cianyitana ici erĩ ngari cia mwaki ciongerereke na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa fire station kana disaster management department na mayo capacity ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha rĩrĩa kwagĩa njanga ta ici magakinyaga ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha tukaokoa maisha na tukaokoa indo cia andũ itũ. Nĩ tũĩ thirikari ya kaunti nĩ iraka ituo cia fire station na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha maũndũ macio makorwo mena mĩbango mega. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩtigĩtwo ĩkĩhoya toro o rĩrĩa andũ a wendi mwega mathiĩte na mbere na kũmateithĩrĩria. Twaria tuga tũkĩtwo nĩ andũ aya tũcikire namo nĩgetha tũmenye tũngĩmateithia akorwo nĩ gwaka nyũmba ĩngĩ tũmenye tũkũmateithĩrĩria na nĩgetha mathiĩ na mbere na ũtũũrĩre wao kama wa kawaida. Handũ-inĩ ha Inooto TV kuma Kĩrĩmunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Kiumia gĩũkĩte nĩguo bũrũri ũkamenya andũ arĩa makahĩtũkio nĩ mbunge gũtungata thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya President William Ruto. Kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima arĩa othe mamũrĩtwo na rĩu amemba a kamĩtĩ ĩyo mathiĩte kwandĩka riboti ya wagĩrĩru wa o ũmwe wao na ĩcokete mathiĩ riboti ciao cikaro-inĩ cia mbunge kũrĩa ambunge magaikia kura kũhĩtũkia kana kũregana na kwamũrwo kwa mamĩnĩsta acio. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mamĩnĩsta amũre 22 mũnene wa watho na mwandĩki wa ndundu ya mamĩnĩsta na rĩu ĩranjĩrĩria kwandĩka riboti ya kũhĩtũkia kana kũregana na wamũrani wao kana wa amwe ao. From here you are retreating to start preparing the report. We cannot keep the government and the country in suspense without cabinet. Amemba a kamĩtĩ ĩno marĩkia kwandĩka o mũndũ riboti yake harĩ ũmwe wa andũ acio 24. Amemba acio mabatiĩ kũgĩa na riboti ĩmwe ya gwĩtĩkanĩria kũhĩtũkia othe kana ya gwĩtĩkanĩria kũregana na kwamũrwo kwao na no maume na riboti igĩrĩ ya arĩa maiguithanĩria na arĩa maregana nao matware riboti mbunge kiumia gĩũkĩte kũrĩa ambunge mabatiĩ gũcirĩra riboti ĩyo na kũhĩtũkia arĩa mekwenda na kũregana na arĩa mekwenda. And whatever report we make must also be voted on and accepted by the plenary of parliament for transmission to the requesting authority, which is His Excellency the President. Kamĩtĩ ĩno ĩtirĩhĩte na gũthũrima Simon Chelugui ũrĩa wendekithĩtio gũtuĩka minista wa biacara nini na nowe wamũrĩtwo harĩ a minista arĩa maratungataga thirikari ya President mũhurũkũĩra Uhuru Kenyatta ũrĩa ugĩte kĩgĩna gĩa gũkinyĩria biacara nini gĩgũkorwo na njoherera ĩtakĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 10% na kĩrongoreirio andũ ethĩ marĩ ikundi-inĩ makĩria cia ũrĩmi. Through this fund, Honorable Chair, we are not taking over the existing affirmative funds. We're just making an additional intervention to address the biggest challenge among the hustlers, who are approximately 15 million. Na Salim Mvurya wa utegi weji wa mahiga magoro na ukui wa meri augĩte nĩ ekũgitĩra thamaki cia Kenya itige kũguna andũ a mabũrũri mangĩ na bũrũri-inĩ ũgũtabania ũthuthuria ũmenye ũtonga ũrĩa ũrĩ naguo wa mahiga magoro nĩguo ũtige kũhenio nĩ kambuni cia weji wa mahiga na no nginya ene mĩgũnda kũrĩa kuoneka mahiga macio makarĩhwo. Florence Bore ũrĩa wamũrĩtwo ministry-inĩ ya riba
augite ni ekurungaria ruhonge rwa thama niguo rugateithia akenya aria marathie kwandikwo mabũrũri ma nja niguo gwithema ngero na ikuũ iria iratungio akenya mabũrũri-inĩ ma arabu. First action will be to look at, if I'm approved by this committee, is to be able to discuss with my counterpart in Saudi Arabia to be able to see what we can do to improve the conditions of these migrant workers. Masi wa Njau uria uthukiirwo wira wa mwandiki wa ndundu ya maminista augite ni ehariirie gutungata giturwa-ini kiu ona mushara wa nyiha gukiringithanio na uria aronaga mbere iyo na ona giturwa kiu kianyihirio wira kuona hau kabere kiranyitithanagio na ofisi ya munene wa aruti wira wa muingi. Handu-ini ha Inooto TV jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Maafitha ruhonge rwa migunda ni mambiriirie mihango ya guthamia fairo cia bata rungu rwa urugamiriri wa maafitha a borithi kuma ofici-ini nene cia ministry ino iria cikoragwo nyumba-ini ya ardhi. Minista wa migunda Farida Karonei oritie a Kenya matigakorwo na wagagu tondu fairo ici cirathamirio kundu kuri na ugitiri thutha wa ciothe kurikia guikio mitambo-ini kundu cingikinyirekania a Kenya na uhuthu na citingikwo mogaruruku o mothe. Wandikithia wa rekodi cia migunda mitambo-ini minista ugite ni undu urari wa bata itemini ria kugitira a Kenya makiria aria makungagio wara thogora-ini cia migunda. Sai Na twambe tuikirie oro hanini ndugathi kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria murutwo gukua na angi atano gukoma thibitari thutha wa kugurario mutino-ini wa mwaki. Mwathani niwe hinya na uhoti witu. Ndukanae kumakane kuona tohetekirwo ni andu muno. Ngai angiuga bautani we niyo ngikorwo tongoretie. Mundu muthingu eterera tu no hanini tu. Ngai witu ni aroka na ndaraikara ni uguteithura kuri mathina macio mothe. Kiumia giukite tariki 23 wa 10 mwaka uyu ni tururumuke hamwe tukigoca ritwa ria Ngai. Kirathimo kia Jehova Ngai ni gutongia gitongagia na gitiongagirira kieha ona gikarehe maithori. Wambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kafiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Pastor Daniel Gitahi kuma kanitha wa CFF Donholm atutaurira maandiko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooto TV. Mimi nikishikwa nilikuwa na 19 years, kufungwa nilifungwa na 20 years 2013. Huku kuna kuanga na wasichana wadogo kulingana na vitendo zenye mtu alitenda na mahali ulifika. Unajua ndio ufike mahali hapa hakuangalii age, cause offense inapatanga kila mtu yeyote. The great oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Gochai Ngai witu gochai kamoche durehemu avocado twathe guku turahanda miti ni mugunda mweru wa top care guku matu kuria wagura mburoti turakuhe miti ngurani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma kuigana namo mai tugagutambiria okia kwina electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tutinangitie tugatinagia ginyagia 245,000 only. Tucerere Loiro Greek Towers kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. The league tables are taking shape. Winning on shabeki.com is getting easier.
Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ugende kare thithi no ene. Na niwe ranyitirwe kiyama tomoko. Oi kare tirando me afakira tene. Ina zira cia kutokarigere yako. Morife wa ndori yako. Takorehe kuri aya. Aya ne ya. Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ ni Salama, kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika town, na roti ici thitima na maĩ cirio haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tuhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa 7 thukuru-inĩ ĩmwe mwena wa Nyakach kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ akuĩte, angĩ atano na mwarimũ ũmwe maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Jaramogi Oginga kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũcinĩte nyũmba ya imwana ya toro. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Wagatano utuku wa thaa 5 nĩrĩo kũrerĩkana mwaki ũrambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkoma ya imwana thukuru-inĩ ĩno ya mũthingi ya Adu Blossom ĩrĩa ĩrĩ Nyakach kaunti-inĩ ya Gĩthumo na gũtiga mũrutwo ũmwe akuĩte. Around 23:30 hours, one of the dormitories which is occupied by the pupils, especially the boys, caught fire. So some of them were affected, some got admitted last night at our sub-county hospital in Papunditi, were treated and discharged. About 6 others were rushed to Kisumu because they were in a bit of serious condition. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno, arutwo 10 nĩo marakomete nyũmba-inĩ ĩno, 6 ao maratigwo na nguraro njũru, hamwe na mwarimũ ũmwe ũrĩa ũrahĩtĩrĩirio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki akĩgeria kũhonokia arutwo aya. Out of the 10, 3 were treated and discharged in fair condition. Yeah, it's quite unfortunate. And after this incident, we've learned that we've lost one of the pupils in Kisumu. So I came to just say that to the school, to say pole to the school and to say pole to the parents. Kĩhumo kĩa mwaki ũgĩtiũĩkaine na maugĩte ũratheremire na ihenya na gũcũngĩrĩria hathara nene na mageria mao ma kũũhoria matirarĩ na umithio. It really took time to break the door that was locked from inside. I also want to thank our security agencies who really went out of their way to ensure the pupils were rushed to hospital. They are our OCPD. Mr. Chacha is here. Our DCI is here. They've been here since last night, and you can still see they are still here to also look at maybe the cause. Investigation is an advanced stage. We will involve experts, fire experts into this to assist us establish what really caused this fire. Is it electric fault or what is it? Uthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩ wambĩrĩirie gũkũ mĩhang'o ya mathomo ĩkĩrũgamio kwa ihinda. Ngĩribotera Inooto TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Na pole citũ iroĩkinyĩra bamĩrĩ ya mũrutwo ũcio ũrakuire nĩ ũndũ wa mwaki thukuru-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgũthondeka ndundu ya mamĩnĩsta a mũhohi arĩa mekũhũthĩrwo gũthũrima ũtungata wa thirikari. Akĩaria arĩ mwena wa Homa Bay mathiko-inĩ ma ithe wa mũmbunge Peter Kaluma, Kalonzo ongereire atĩ mũng'ethanĩro ndwagĩrĩire kũgayũkanio kahinda-inĩ gaka nĩguo ũhote kũrũnga thirikari ya President William Ruto. Hivi majuzi baba akirudi, we are going to announce our shadow cabinet. Shadow cabinet, because we want to hold them to account. Complete with their own budget, which will be presented.
I think one time Bill Okero, if you remember Jim, presented an opposition budget. Because we must hold this country. We have only this country to call home. Hatuna mahali pa kwenda. Lazima tuvumiliane, lakini tuogope Mungu kwanza. We are going to work hard for the leadership of Raila Amolo Odinga with his brother, Stephen Kalonzo Musyoka. And I beg you, Brother Stephen Kalonzo Musyoka, don't look back. You are got a steady hand. We are working against his government, and we are working against the candidature of Raila Amolo Odinga. And we named names. And Mbadi, I love you for it. Mbadi okinyalibero go kamoro ko wacho gimani chunye. I like it. Mheshimiwa Ruto, wewe ushapata kiti sasa. Maneno ya kutuambia ati mimi ni mtu ametoka kwa baba ambaye hajulikani, hiyo imekwisha wakati wa kampeni. Wakati wa kutupea manifesto hiyo imeisha. Sasa sisi tunataka Akenya ni moretio mahanda mite kwa wege niguo metheme na maruru ma ugaruruku wa riera uria ucungiriirie makiria ma kaunti 30 cirike maruru-ini ma ng'aragu. Ni ihoya rikitio hindi ya mihango ya kuhanda mite ni ya memba gikundi gia scout kuma thukuru-ini itiganite mwena wa Gicugu kaunti ta uria mwandiki witu wa mohoro Boni wa Thuku aratariria. Hindi ya mihango ya uhandi wa mite kiharo-ini kia General Kasam Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga iria igutongoretio ni gikundi gia scout kuma thukuru-ini itiganite gicigo-ini giki, unyitanĩri na mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri Maina, Akenya moretio mahĩmbĩrie ũndũire wa uhandi wa mĩtĩ. Na nginya munene witu wa bururi William Samoei Ruto niaraugire ati o mundu wothe ni jukumu yake hande at least 100 trees getha tuote kuona kanito ku mitigate effects ya climate change. Koguo ni kiongukite omuthi na nie nenjetikitie ati ni tukwenda tumenyerere climate niundu the next 20 years tumenye tugukoroha. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wote wafuate mwenendo huu ili tuchunge mazingira. Kumbuka tunapigana na janga